Thutha wa arutwo a grade 9 kwamũkĩra maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KJSEA, thirikari yugĩte nĩ yarĩire mũbango mũgima wa gũtigĩrĩra nĩ maingĩra grade ya ikũmi hatarĩ mĩhĩngo yothe. Zephaniah Koech. Kiumia gĩũkĩte o mũrutwo nĩ agũkorwo oĩ thukuru ĩrĩa ĩtĩtwo harĩ thukuru 12 iria ethurĩire we mwene kumana na maumĩrĩra make ma kĩgeranio gĩkĩ oro hamwe na gĩkundi kĩa mathomo marĩa acagũrĩte. By Christmas, every learner should know which senior school they are joining. And by 12th of January 2026, we expect all these learners to report to school. No haha tiho mũico kuona mũrutwo amenya thukuru ĩrĩa etĩtwo, thirikari ĩramũhe thikũ 5 cia gũcenjia thukuru ũyũ kana mathomo marĩa acagũrĩte mbere ĩyo kũngĩkinyanĩria ndaiganĩire namo. Learner who might feel they've been placed in the wrong pathway or in the wrong school and wish to transfer or change, that space is available for the next 2 weeks, and even after they join in January, we will be able to keep it open so that we ensure that each and every question and every challenge is addressed. Nĩguo mũrutwo etwo thukuru, thirikari yugĩte ĩrahũthĩra formula ĩrĩa ĩgayaga kĩgĩna bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ kuga atĩ arutwo makũnyagio guothe bũrũri-inĩ to kaunti iria mũndũ aumĩte. We have adopted the CRA formula of revenue allocation to be able to distribute as fairly as possible students from across all counties in all the 4 categories of schools. Igũrũ wa ũguo thirikari ĩtĩtĩrithĩtie atĩ gũtirĩ mũrutwo na ũmwe ũkwaga thukuru kuona kwĩna mĩeke makĩria ma mirioni ĩmwe gaturuma ithano guothe bũrũri-inĩ. We have 1.1 million learners against 1.5 million declared positions in senior school. So we have 400,000 extra spaces. I wish to emphasize for the avoidance of doubt that there has not been any revision of boarding fees or any other fees payable by learners in our schools. Oho thirikari yugĩte kwĩna irathi na arutani aiganu a gũthomithia gũkũ makĩrĩra aciari atĩ gũtirĩ marĩhi ma kuongererwo ma bithi makĩria thukuru-inĩ cia gũkoma. Arutwo othe magĩtanywo gũkaingĩra thukuru tarĩki 12 mwambĩrĩrio wa mwaka twerekeire. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.